Ndwarĩ kamiri. Ĩ mũndũ gwĩtwo Grace. Na niĩ ngoretwo ũrĩmi-inĩ for 6 years now. Na nĩ nyonete ũgĩthiĩ wega. Nĩguo. Experience yaku ta agronomist ũngĩmĩrĩta atĩa? Do you like it? Nĩ wenjoyaga? Eh, ndutaga wĩra ũyũ tondũ nĩ ndĩwendete na nĩ ngenaga. Onakorwo ithuĩ tugaga ithuĩ agronomist tũkoragwo tũhana ta pastors, tũteithagia arĩmi. Wĩra witũ no harĩa tũtameraga nĩ megũtonga, no in real sense tũkoragwo tũkĩmateithia matonge. Koguo nĩ to tungata mwena wa ũrĩmi. Bas. Wĩ ndungata cia Jehova Ithuĩ mwena twĩ wa ndungata ũrĩmi. Cia Jehova mwena wa ũrĩmi. Yes, hihi nĩ ũndũ wa ndageria gũtarĩria o hanini na kĩ kaũndũ karĩa niĩ ndikĩũĩ ga gũthoma, no hihi no ũtũtarĩrie, tũkĩaria ũhoro wa value chain thĩinĩ wa agriculture ĩna njĩra nyandandũku, hihi nĩ kuga atĩa na bata wa kĩndũ gĩgwĩtwo kuongerera irio value? Okay, tũkĩaria ũhoro wa value chains rĩ, nĩ maũndũ marĩa mabuataga matwaranaga na ũrĩmi kuma o harĩa kĩambĩrĩria, tũtanoka kũrĩma, tũtanoka mũrĩmi nĩ arĩma, he maũndũ makoragwo mekĩkĩte na hau mbere, agetherwo mbegũ, maũndũ ma innovation, maũndũ ma research, mbegũ igethwo njega nĩgetha ĩkinyĩre mũrĩmi. Yakinyĩra mũrĩmi, nake mũrĩmi ageka kĩndũ gĩtagwo production kana gũkũria. Mũrĩmi arĩkia gũkũria kana hena maũndũ marĩa rĩu, ĩyo nĩ chain ĩmwe ya gũkũria. Arĩkia gũkũria rĩ, kĩndũ kĩu gĩakũra nĩ kĩbataraga ningĩ gũtwarwo process ĩngĩ, gĩka transportwo kuma harĩ mũrĩmi gĩgĩkinye thoko ĩyo ĩngĩ. Na hau gatagatĩ-inĩ nĩ harĩ andũ arĩa makoragwo me hau gatagatĩ-inĩ, harĩ mũgũri, harĩ mwendia, harĩ mũndũ ũkũ process, harĩ mũndũ ũkũ package kĩndũ kĩu nginya ũrĩa kĩrĩkinyĩrĩra gĩthiĩ nĩ gĩathiĩ thoko, nĩ kĩagũrwo na nĩ gĩakinya metha-inĩ. Rĩu nĩ maũndũ maingĩ me hau gatagatĩ-inĩ na nĩ tũkũgeria kũmahutia na gũteithia harĩa mũrĩmi angĩteithĩka, harĩa angĩongerera value, harĩa kĩndũ kĩu angĩkĩongerera nĩgetha kĩmũhe magetha makĩria kana na kĩmũhe mbeca makĩria. Rĩu maũndũ macio nĩ tũkũhota kũmarora kuma ũkĩambĩrĩria nginya harĩa mũico-inĩ. Ĩĩ. Grace, chain ĩno, tondũ chain nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩohanĩtio na kĩnyitanĩte, nĩ raihaga kana ĩgakuhĩha kũringana na mũrĩmi nĩ mũrĩmi mũnene kana nĩ mũrĩmi mũnini, you know what I mean, in terms of nĩ scalability ũrĩa ararĩma? Nĩma. Nĩ raihaga kana ĩgakuhĩha? Ĩĩ. Yes. Ta rĩu ũngĩrora ta ithuĩ a Miran, tũthondekaga, nĩ tũmendagĩria mbegũ, tũkaruta mbegũ gwitũ a Miran, tũgatwara Agitech. Agitech nao makamerithia. Rĩu ona rĩu process ĩyo ya kũmerithia, yamera, mũrĩmi aũka akagĩra Agitech, agathiĩ agatwara mũgũnda. In that process, ũngĩrora kuma Amiran gũka Agitech, gũthiĩ mũgũnda nginya ĩrĩkinya nĩ yakũra, ĩyo nĩ process, na process ĩyo nĩ ĩra involve andũ. Nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, process ĩyo, value chain rĩ, ĩrongerera nginya in terms of ku create job opportunities. Ũngĩrora Amiran rĩu tũrĩ kuo, wathiĩ Agitech ena workers, wathiĩ kwĩ mũrĩmi ena andũ andĩkĩte, ũgakora rĩu chain ĩyo nĩ ĩrathiĩ ngurũĩte nginya ona economy. Yes. Koguo na hihi mũrĩmi nake ũkwenda kuongerera value nĩ egwĩka, nĩ egũ process nake acoke hihi ĩke packaging. Koguo o ũrĩa hihi mũrĩmi arabatara gũkorwo na agĩthondeka mbeca nyingĩ, noguo hihi chain ĩraiharaihaga. Ũguo Ta rĩu noguo mũndũ ĩraihaga. ararĩa rĩ, nĩ ndegũbatara gũ package. Nĩ kana tiguo? Ũguo nĩguo gũthiaga. For instance, ta kũrĩa gwitũ Mwea, mũcere ĩ, tene arĩmi marĩmaga magatwara mũcere kwa mbũndi, no rĩu thaa ici marĩmaga, wagetha ũgatwara gĩthĩi-inĩ. Nĩwona rĩu nĩ kwagĩire tekinoronjĩ ya ithĩi. Ya gũthĩa. Ũgathĩa, ũkapaka, akorwo nĩũrenda gũpack, ũgatũma Mombatha ũguo. Rĩu ũgakora it's a process, a process that is continuing, na nĩ ĩra make at least ona economy ĩgathiĩ ĩkũrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ ta hena andũ aingĩ mũno makoragwo me involved thĩinĩ wa field kana thĩinĩ wa ũrĩmi in terms of nginya mawĩra. Value chain nĩ ĩkuaga andũ aingĩ tondũ ĩna andũ aingĩ hau gatagatĩ-inĩ, toguo Grace arauga. He mũndũ wa mbegũ, he mũndũ ũkũhanda, he andũ makũrutĩra wĩra ũndũ ũcio wĩra, na ciakinya kwĩ mũrĩmi rĩ, mũrĩmi ndakũruta arĩ wiki, nĩ akũhe andũ makĩbarũa magoka makaruta wĩra ũcio. Arĩkia kũgetha, nĩ harĩgĩa mũndũ wa gũ transport kuma hau gũtwara handũ harĩa hangĩ. Ũguo nĩ gũ create mawĩra maingĩ, na value chain nĩ ĩkoragwo na maũndũ o ũguo tũrauga. Value chain nĩ ta mũgathĩ Kĩndũ kana kĩrakuana. Kana nyororo, kĩndũ kĩrathiĩ kĩnyitanĩte kĩnyitanĩte ũguo, hena andũ aingĩ mũno manyitanĩire hau. Right, na nĩ ũndũ wa ũguo, in terms of stage ĩmwe nĩ affectaga stage ĩrĩa ĩngĩ, tondũ tuge ũngĩgĩa hihi na mbegũ ĩtarĩ njega rĩ, of course nĩ ona gwĩtwara, nĩ from the word go chain nĩguo kwanjĩrĩrio ũrĩa yagĩrĩire, especially harĩ mũrĩmi hihi mwerũ thĩinĩ wa thoko, nĩgetha ĩthiĩ ĩthiĩte wega. Na hau niho agronomist mokagĩra, nĩgetha tũkahota gũtũma mũrĩmi ũyũ a choose the right seed. Amĩtware mũgũnda na ĩke ũrĩa ara expect. Nĩguo, arĩme ũrĩa Tũmũtwarĩte kwagĩrĩire. ikinya gwa ikinya. Na nĩgetha ũgakorwo na thoko rĩ, thikũ ici thoko ona nĩ ĩra dictate nĩ ndũ ũhandĩte. Ta rĩu ũngĩrora mũcere, Mbicũri nĩ yenyitĩire thoko na mĩcere ĩno ĩngĩ ĩkĩaga thoko. Twarĩ na mũcere wetagwo mbii tene no ũtigũragwo. Atĩ wetagwo atĩa? Mbii. O mbii. Na ĩtigũragwo. Okay. No Mbicũri nĩ yenyitĩire thoko. Ũguo nĩ kũmaanisha o ũguo tũrathomithia arĩmi, tũkamathomithia makona mbicũri nĩ njega. Mbicũri ĩno ũgakora ona wakũria ĩtiraigana. Ta rĩu 5 years back mũcere wakoragwo nginya ũkiuma na 100 kiro wĩ mũthĩe. Thaa ici ndũngĩona thĩ ya 150. Wa kiro ya mbicũri? Eh, tũthiĩte twambatĩte na nĩ tũgakinya ona 200. Very soon. Per kilo? Per kilo. Okay. Tondũ rĩu mũcere witũ ũrathiĩ ũgĩte thoko. Koguo ona thoko no ĩra determine Biũ. ũrĩa kĩrĩa ũrahanda. Kĩrĩa ũrahanda. Nĩgetha ũhote kũgĩa na maumithio. Ĩĩ. Haya, kaingĩ tũraria tondũ twarie tũkaria ũhoro wa gĩtagwo atĩa o ũrĩmi wa tĩri, tondũ ona nginya ũrĩmi wa mahiũ naguo no ũkoragwo na mĩtaratara ĩyo na chain ĩyo, basically ũrĩmi wothe. Mwena ũcio wa ũrĩmi wa tuge ng'ombe cia iria ũhana atĩa? Ah, ũrĩmi wa ng'ombe cia iria arĩmi nĩ mekĩrĩire mũno matukũ-inĩ maya tũrĩ. Tondũ andũ nĩ marenda iria itheru, iria rĩega, na onokorwo nĩ nyama kana matumbĩ marenda indo njega. Rĩu hau nĩ ũgũkora naho hena value chain, hena andũ aingĩ maraingĩrĩra, tondũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkũ breed ng'ombe ĩyo, akorwo na breed njega, mbegũ njega, mbegũ ĩyo ĩcoke ĩthiĩ kwĩ mũrĩmi, yakinyĩra mũrĩmi rĩ, mũrĩmi nake ahote gũkũria ng'ombe ĩyo. Ng'ombe ĩyo nĩgetha ĩtuĩke nĩ yaruta iria rĩ, hena andũ me haha gatagatĩ-inĩ, hena veterinary, he mũndũ wa irio, he irio iria ng'ombe ĩyo ĩrĩrĩaga. Ĩrĩrĩaga. Rĩu na hau nĩho ta ithuĩ rĩu tũingagĩrĩra, ũgakora rĩu mũrĩmi akĩrĩmaga ng'ombe nĩ arabatara gũkorwo na irio njega, nĩ arabatara kũgũra mbegũ njega ya gũthondeka irio ciake ta silage, thara, mĩrĩo, indo icio. Rĩu ta agronomist maingagĩrĩra ta hau nĩgetha makama advice, maka advice mũrĩmi nĩgetha akakorwo na irio njega cia ng'ombe, ahote gũthondeka iria na ahote gũthondeka kĩrĩa, okorwo nĩ ngũkũ ahote gũcihe irio iria ciagĩrĩire cimũhe maciaro mega. Ũguo ũrĩmi-inĩ wa mahiũ naguo ũrĩ ona value chain yaguo. Yaguo. Ĩyo nĩ ta department ĩngĩ tofauti. Na Kenya tũrandua atĩa hakinya nĩ tondũ kĩnjũri he nĩ gũgacoka he kuma iria kĩimaga kĩndũ ta nĩ yogurt icio ĩyo nĩ njũĩ nĩ tũthondeka na cheese kidogo tuhana atĩa? In fact tũthiĩte ona kĩndũ gĩgwĩtwo ĩtagwo atĩa, value addition ya iria, tũhana atĩa in terms of ũrĩmi wa ng'ombe cia iria? Value addition nĩ ĩrekwo na nĩ ũrakora andũ nĩ marenyitanĩra magathondeka, no nĩ ũrakora rĩu arĩmi aingĩ rĩ, ndũngĩhota kũruta wĩra ũcio wĩ wika. Wĩ wika. Ũguo nĩ ũrabatara mũkorwo mũrĩ ta group, ta mũkorwo mwĩ ta cooperative, mũkorwo mũnyitanĩire nĩgetha mũkahota kuongerera value, tondũ rĩu tũngiuga wĩ wiki we wĩna rita ciaku 10, rita Cia ciaku iria. 10 cia iria rĩ, wĩ wika ona ũngĩthondeka yogurt ũgũthondeka yogurt ĩigana Nini atĩa? Mũno. Ũgũthondeka kĩndũ kĩnini. Ũguo nĩ mũrabatara mũkorwo mũcokanĩrĩire mũrĩ aingĩ nĩgetha mũnyihie thogora wa production, muongerere maciaro nĩgetha magetha manyu maingĩhe na mbeca cianyu cingĩhe muongerera value. Ĩĩ. Na maũndũ macio nĩ marathiĩ mekĩkĩte. Nĩguo. Ĩĩ. Tũrathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũraria ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi na mũno makĩria kĩndũ gĩgwĩtwo chain kana ũrĩa ũrĩmi ũkoragwo, maũndũ marĩa ũkoragwo ũkuĩte, makinya marĩa process iria ikinyũkagia nĩgetha ĩkorwo ta rĩu nĩgua nĩ iria rĩrĩa rĩkamirwo, either ũrĩnyue rĩ long life kana ũrĩnyue nĩ hana ũũ, angĩkorwo nĩ mũcere toguo wakĩigua. Koguo he andũ makoragwo marĩ aingĩ kũu gatagatĩ-inĩ na mĩtaratara nĩyo tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo value chain kana maũndũ magĩkuanaga, na tũgĩthiaga na mbere na gũkũnengeria cekeri harĩ thĩinĩ wa *317# ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũgacoka ũgacagũra between box number 1 all the way to box number 5. O gathandũkũ karĩa gothe ũracagũra nĩ kena mbeca na nĩ ũgũkorwo wĩ mũhotani, na ririkana ahotani nĩ erĩ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, wahota gũkorwo wĩ ũmwe wa acio makĩhotanĩire. Tũgathiĩ na mbere kwaria ciĩgiĩ ũrĩmi na nĩ twakĩgeria gũtarĩrio ona makinya marĩa makĩrĩ ho, na ririkana rĩrĩa twaria ũhoro wa ũrĩmi, twaria ũrĩmi all round, wa irio ona wa mahiũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ ũrĩmi nginya thikũ ici andũ mararĩma thungura, kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria. Grace, kwenda twarie ũhoro wa rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Michael nĩ atũgwetera ũhoro wa production challenges iria cikoragwo ho thĩinĩ wa tuge kwanja stages cia mbere cia mũrĩmi ĩno harĩa production stage, na nĩ maũndũ mathĩna marĩkũ makoranaga namo arĩmi? Wa mbere arĩmi nĩ makoranaga na mathĩna ma tũtambi, rĩera, kwaga maĩ, Change of climate, icio nĩ indo iria igiaga arĩmi mũno. Ta rĩu ũngĩbanda mũcere waku kwage maĩ, production ĩgathiĩ yathiĩ thĩ. Thĩ. Yathiĩ thĩ, ũgakora ndũna make profit ĩrĩa ũrendaga kũ make. Ta rĩu ũngĩbanda nyanya ũgũmĩrwo nĩ tũtambi, rĩu ũcio no thĩna ũngĩ, tondũ barĩa ũra expectaga gũgaketha, akorwo ũra expectaga 25 tons, ũkore wagetha 10 tons, that's a loss. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wĩitĩrĩire mbeca ciaku. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũtwarire mbia ciaku kũu, tondũ ũkĩrĩma ta rĩu nyanya ĩka ĩmwe, no nginya ũkorwo na ngiri ta 300, ĩĩ. Starting capital. Ĩĩ. Atĩ ngiri Rĩu ũngĩcoka wĩigĩrĩre bau ciũre nĩ ũgu. Hey, ũrĩmi kaĩ wĩ goro. That's an Ĩĩ. acre. That's an acre, nayo no ũrĩme ũrute mirioni. Oh, okay. Then ROI, ROI is a No ũrĩme ũrute 50. Kai. Ĩĩ. Koguo nĩ gũkũringana. Rĩu nĩ gũkũringana, na hau nĩho tũrera arĩmi atĩrĩrĩ, tũrabatara kũ embrace technology na nĩgetha rĩrĩ ũkore ta rĩu nyanya thaa ici mbei ĩ thĩ biũ. O thaa ici. Thaa Tondũ nĩ ici. nyingĩ. Tondũ nĩ nyingĩ. Thoko. Assume rĩu tũngĩrĩma. So what happened? Iraingĩha kana andũ nĩ Ĩĩ, marahandire rĩu tu nĩ nyingĩ, nyanya? Nĩ nyingĩ rĩu, koguo itirĩ na mbei njega. No ta rĩu arĩmi tũngĩnyitana toguo rĩu Mr. Ndegwa ekugaga, tũthondeke cooperatives cia arĩmi, arĩmi acio mathondeke processing chambers, mathondeke tomato sauce, indo icio nĩ ikũgĩa goro. Ĩ tondũ nyanya nayo ndĩgĩikaraga. Tondũ nyanya nĩ Nĩ perishable. Perishable. Yeah. Rĩu mangĩbota gũthondeka indo ta icio, no tũmateithie mũno, na nĩkĩo rĩu ũrona nĩ tũrameciria, tũkameciria in this way, ithuĩ ta stakeholders ma in agriculture. Ũkarora rĩu ũkona ta rĩu tũramabangĩra show ĩyo ya Agitech, nĩgetha moka Mebundithie. Magakora ithuĩ tũramateithĩrĩria production, coke tũmarehere andũ mangĩmateithĩrĩria mwena wa processing. Nona twanyitithania chain ĩyo ũguo, rĩu arĩmi nĩ mekuona baida. Harĩ value chain ĩyo rĩ, of course ndigwĩciria no tũtige nja andũ arĩa mokaga na mbeca, ĩ arĩa metagwo investors, tondũ onao nĩ mara, especially hau ha gũ process, ngwĩciria hau nĩho tũkwamaga mũno angĩkorwo ndirahĩtia, tondũ ta rĩu indo icio perishable rĩ, ũgũcoka ũcitware kũ? Either ithũkĩre mũgũnda kana ũkĩendie ta rũhiũ rũtuĩku. In terms of, na nĩ njũĩ investors onamo no nĩ ma-attractagwo nĩ maũndũ ta government policies, ũrĩa economy ĩhana thaa ici, kũhana atĩa thĩinĩ wa rĩera rĩa ũrĩmi, na nĩ tũgũkinyũkia makinya hakuhĩ at least tuone narĩ kĩganda kĩmwe kĩa nyanya, narĩ kĩmwe tu, kũhana atĩa? Ah, thaa ici kũringana na development ya thirikari, nĩ ũrakora counties nĩ irageria kwambĩrĩria iganda, no mambĩrĩria iganda icio rĩ, igakorwo itirĩ na focus ya kĩrĩa mareka, tondũ rĩngĩ nĩ politics. Ũgakora rĩngĩ nĩ matirarora atĩrĩrĩ, toguo ta Kĩrĩnyaga, tuge for example ta Kĩrĩnyaga rĩ, nĩkĩ arĩmi aitũ mareka mangĩũka hamwe tũmathondekere kaũndũ ta kau? Rĩu nĩ ũrathiĩ ũgakora nĩ ma thirikari nĩ yaingĩrĩra cia county, nĩ ciamathondekera kĩganda, na rĩngĩ kĩganda kĩrĩa mamathondekera rĩ, matirahota kũ produce indo cia gũthondekerwo hau. Rĩu nĩ tũrenda policy icio at least ika-align na kĩrĩa na ground. Ground ũrĩa ĩhana. Arabu na okorwo nĩ ta financial arĩa maraheana finances, okorwo nĩ ũrĩmi, nĩ waigua twauga nyanya nĩ 300, nĩ wamba gũcituka kidogo. Ngiri magana Tondũ- matatũ nĩ nyingĩ. 300 ndũngĩigĩrĩra rĩu nĩ Andũ no njigĩrĩre ngĩmenyaga nĩ nguona at least. Rĩu andũ aingĩ nĩ magĩaga na guoya, akarigwo 300,000 It's a risk. Akũruta kũ na agwĩka atĩa? No wĩna information gap ĩkuo kũrĩ arĩmi, tondũ nĩ tũrenda kũmathomithia, na nĩkĩo tũrarehe arĩmi othe hamwe, tũkarehe facilitators othe hamwe, tũkarehe andũ a bengi, AFCs, arĩa maprocesaga, tũkamacokanĩrĩria AFC nĩ hamwe. a? Nĩguo tarĩ andũ a mũbira. Icio nĩ bengi cia Oh, cia Agricultural Finance Oh, Corporation. cooperatives, okay. No, corporation. Ũgakora andũ matimiũĩ nĩ institution ya thirikari ĩheaga arĩmi mbeca nĩgetha Oh, mahote Agricultural kwambĩrĩria. Financing Corporation, okay. Ũgakora nĩ cirĩ kuo cia thirikari, no information andũ matirĩ nayo. Rĩu information ta ĩyo rĩ, no ũkire ta gĩthomo ta gĩkĩ tũraharĩria, nĩgetha ũcemanie na andũ acio, ũmorie ciũria, kaũndũ ta kau. Let me ask you, Grace, nĩ kũrĩ insurance company cikavaga arĩmi? Nĩ kũrĩ. Nĩ kũrĩ? Nĩ kũrĩ. Okay. Ĩĩ. No of course nĩ gũkĩrĩ terms and conditions, tondũ niĩ ingĩira 300,000 lazima mũtanicua. Ĩĩ, ũngĩenda kũheo icio policy. Nyanya no nginya mũndũ anyway nĩ Insurance is available. Nĩ kũrĩ? Nĩ kũrĩ. Ya arĩmi. Arĩmi nĩ marĩ na ũmenyo ũcio, na nĩ kũrĩ na arĩmi marahĩmbĩria ũndũ ũcio, kana nĩ arĩmi a gĩkĩro kĩigana ũna moyaga ũndũ ũcio wa kũicua mĩmera yao na ũrĩmi wao, tondũ ndĩrona ũrĩmi nĩ biacara, yeah. Nĩ njũĩ arĩmi aingĩ nĩ ma embrace so far, tondũ nĩ mathiaga makĩragwo. Ũngĩrora bengi thaa ici, bengi nyingĩ ciĩna institution ĩyo ya agriculture. Ũkaigua mena mena department ya agriculture ya gũcerera arĩmi makamera no mamahe rũni, no mama insure in case of any loss, na ũgakora arĩmi nĩ mara embrace ũndũ ũcio. Tondũ nayo kũigĩrĩra ũguo to itherũ. Yes, ngiri To magana itherũ. matatũ nĩ nyingĩ. Ĩĩ. Yeah. Na ta rĩu ta rĩu he kũraurĩte kure you know rĩmwe kwa I don't know. Nĩ kuraga indo igathiĩ na maĩ. Na maĩ. Nĩ ũraigĩrĩire. Rĩu nĩkĩo tũrauga ona insurance nĩ njega na arĩmi kwaga gwĩtwo insurance onawe waigua insurance nĩ wambaga kũgĩa na kaũndũ na hau thĩinĩ. No insurance nĩ ĩteithagia ta rĩu arĩmi nĩ marathiĩ mathomithĩtio ma embrace insurance tondũ okorwo nĩ waigĩrĩra ng'ombe yaku hau ya ngiri magana Oya, merĩ oya. nĩ ũramabatara kũmĩ Kwanja insure na, ng'ombe ĩ igũrũ. na kanyamũ kanini insurance kanyamũ kanini Kanini, at least gakũgitĩra ka premium. in case ona kũngĩ happen rĩ nĩ ũkũhota gũcokereria ũrĩmi-inĩ waku no rĩu ũtarĩ na ka insurance rĩ ng'ombe ĩnyitwo nĩ mũrimũ ĩkue rĩ Nĩũguo. merĩ nĩ morĩra rĩu ũkaga value tondũ ũrĩa wĩra ũrĩa ũrarutaga nĩwona ndũnarĩa na macia rĩu nĩ tũrathiĩ tũkĩraga arĩmi at least makanyitana na andũ acio tondũ marĩ kuo policies icio ciĩkuo kwĩna mabengi insurance company na itira offer kĩndũ kĩnene nĩ ka premium kanini kanini tu na ũkagitĩra ũrĩmi waku. Ũkagitĩra ũrĩmi Yeah. waku. Twaria ũhoro wa kaingĩ rĩrĩa twaria tarĩu ũrĩmi ũcio tũraria ũrĩmi ũrĩa large ũrĩa mũnene no nĩ kũrĩ na mũrĩmi mũnini ũreyũkirie tarĩu ĩka ĩmwe no assume maybe nĩ mũrĩmi mũnini tondũ nĩ kũrĩ na andũ makĩrĩ na makiri ma maĩka na he mũndũ wĩna nuthu ĩka no nĩ Ona arenda quarter. Mũrĩmi mũnini ekũ integrate atĩa kana ekũrehwo atĩa thĩinĩ wa value chain ĩno nĩgetha ahote onake kũigua ena handũ ara play a part? Mũrĩmi mũnini ta rĩu ũngĩambĩrĩria kũrĩma tũnyanya tũnini, ithuĩ ta agronomist nĩ tũgũteithagĩrĩria mũno. Wa mbere tũtikũrekagia tondũ tugaga mũrĩmi ũcio arambĩrĩria vanini no yakarĩma eka 10 rũciũ. Ũguo tũikaraga nawe hakuhĩ nĩgethagia tũgakuonia njĩra iria ũbatiĩ kũrũmĩrĩra. Ũgakora rita rĩrĩ warĩma nuthu, rita rĩũku ũkarĩma ĩka. Tũthiaga tũmũkũrĩtie ũguo. O kahora. O kahora. Ũgakora mũrĩmi ũcio angĩkorwo arandĩkaga andũ 5, rita rĩũku akandĩka andũ 10. Athiĩte ũguo akũrĩte akũrĩte. In 3 years time ũcio nĩ ũkoraga nĩwe mũrĩmi mũnene. Na arĩmi acio nĩ twĩtĩagĩra mũno nĩ ũndũ nĩ tũmenyaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũmakinyũkithĩtie ikinya gwa ikinya. Na arĩmi ta acio ona nĩ makoragwo ega mũno tondũ nginya ũrĩa wamera nĩ mathikagĩrĩria. Okay. Koguo kwanja aya nini ũiga nĩ mokaga mathikĩrie tondũ marenda kũgacĩra. Mũno. Aya maikairĩte kidogo kichwa ngumu. Ũranjĩra atĩa na ndanarĩma ĩ? Aca kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno rĩ, nĩwona mũrĩmi mũnini, mũrĩmi mũnini no nĩ tondũ harĩa ararĩma ti hanene, kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kuongerera maciaro marĩa ararĩma. Nĩgetha ongerera maciaro akahota kũgĩa na magetha maingĩ, na agĩa na magetha maingĩ nĩguo akũgĩa na mbeca nyingĩ. Agĩa na mbeca nyingĩ nĩguo akũhota kwandandũra ũrĩmi wa ũrĩmi wake. Ũguo nĩ marathiĩ tũkĩmathomithagia ũ increase ũndũ ũrĩa ũreka ũkawĩka biũ na ũgĩe na information, ũgathomithio nĩ agronomist magatwarana nawe ikinya gwa ikinya nginya matigĩrĩre nĩ wakinyia kĩrĩa ũrenda. Tondũ challenge ĩmwe tũkoretwo nayo nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, harĩ ũrĩmi witũ rĩ, nĩ tũrarĩma okorwo nĩ nyanya nĩ tũrarĩma no tũtirakinyia potential ya nyanya ĩyo ũrĩa yagĩrĩire. Ũguo okorwo tũrakwĩra ĩka ĩmwe wagĩrĩirwo kũruta tani 25, ũgakorwo nĩ warĩma ĩka ĩmwe wahũthĩra mbeca icio ũrute tani 5. Wona nĩ wate value. Ndũnakinyia kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkinyia. Rĩu hau nĩho tũkagĩra tũgagũthomithia nĩgetha at least ũkinyie kĩrĩa kĩbataire. Koguo ona inyuĩ nĩ mũmenyaga ta rĩu ĩka ĩmwe yaguo nĩ kũruta tani cigana cia nyanya. As in, you Ona, you nĩ can nĩ kĩndũ gĩothe. Oh, anything you Anything. can estimate Anything from the you word can go. estimate. Kuma mbegũ-inĩ, mbegũ ĩgĩthondekwo rĩ, nĩ tũkwĩraga mbegũ ĩno rĩ, ĩna ũhoti wa kũruta magetha maya. Rĩu all conditions cirĩ constant. Tũgakwĩra agronomist agoka hau agakwĩra atĩrĩ, tũngĩka ũũ na ũũ na ũũ rĩ, nĩ tũgũkinyia haha. No tũngĩtigĩra mũrĩmi arĩ hau rĩ, akũruta tani 2, Ebange. Orĩre, age kũ add value ya kĩrĩa wĩra ũrĩa Ndagacoka. Na araruta. athondeke losses, eh? Ndagacoka Ndagacoka mũgũnda. mũgũnda rĩngĩ. Na ĩgatuĩka very discouraging. Very discouraging. No ũrĩmi nĩ ũrĩ mĩambato na mĩku tondũ rĩmwe tarĩu waiga no ũrĩ no ũrĩme ũgethe na kũgacĩre ũcoke rĩrĩ rĩngĩ koguo ũtuĩkaga mahĩa na hathara na baita. Ona challenge ingĩ ya ũrĩmi rĩ, ta ũcio rĩ, ta rĩu no igua ũrĩmi wa nyanya thaa ici, arĩa mena nyanya rĩ, itirĩ na mbeca. Mũrĩmi mũrĩmi wĩna kamũgũnda kanini kana wĩna maciaro manini rĩ, noguo atarĩ na mbeca. No mũrĩmi ũrĩmĩte wega Mũrĩmi rĩ, we large scale we. Ona ti large scale, ndaraigua mũrĩmi wĩna magetha maingĩ rĩ, ona Ndegũfeel kũngĩhiũha mũno. ndangĩfeel mũno tondũ nĩ agũcokia Toyũ hathara yake. mũnini. Toyũ mũnini ũtarĩ na maciaro. Koguo ona o ũrĩa ũgũikara ta rĩu ũguo kũngĩthogothana, mũrĩmi mũnini we nĩ aiguaga ruo kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩna magetha maingĩ. Ĩni, ĩĩ. Haya, tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo maũndũ ma kĩrĩu, technology, na ũrĩa ĩngĩteithĩrĩria gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ value chain ĩno nĩ ĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na mũrĩmi nĩ aragĩa na maciaro marĩa magĩrĩire. Technology ĩgũtũteithĩrĩria atĩa? Tekinoronjĩ ĩgũtũteithĩrĩria ũndũ ũmwe, atĩ produce ĩrĩa twagetha nĩ ĩkũgĩa na value, nĩ ĩkwendio na mbeca njega. Ngũbeire example na tiga tuoe kahũa. Kahũa ĩ, arĩmi tene, ta rĩu arĩmi gũkũ tũrĩmaga na kahũa tũgatwara mũrĩmo. Tondũ tũgakethaga ithuĩ tũkarega gũthondeka gũkũ mũciĩ tũnyue, tũkendia. O ithĩi nyingĩ ona No nĩ gagĩkinya ciaingĩra. kũrĩa ĩ, gagĩkinya kũrĩa kagũragwo goro. Mũno. No ithuĩ Kenya tũnyuaga kene. Kwanja twamba tũtigagĩrwo karĩa koru. Na tũkagũra kene. O Na tũkagũra tũkagũra goro. kene na tũkagũra goro. Goro. Na gaitũ tũrendirie ithuĩ tũrarĩmwo na mbia nini no arĩa maragũra na mbia nyingĩ. Na ririkana nĩ ta ũrĩa gavana wa Nyandarua oigaga atĩ andũ a Nyandarua marendia matumbĩ mothe makaninĩra nginya ciana. Rĩu tũngĩthondeka ta rĩu tũngĩmenya barĩa tũngĩgĩa na processing itũ gũkũ Kenya ya kabũa akiri no twekũria. At least macani nĩ tũgeretie. Macani nĩ tũgeretie. Macani nĩ Tondũ nĩ nyonaga tũgeretie. ngĩnyua ma kĩmunye. Atĩ? Nĩ nyonaga Oh, nĩ ngĩnyua ũnyuaga ma ma at kĩmunye. least ĩĩ. Ũguo nĩ nyonaga nĩ ndĩra Ĩĩ, promote na ta rĩu bũrũri nĩ witũ. twananyua makarira na ngamaku nĩ tuonaga yes. No kabũa Kahũa. twĩ thĩ biũ. Rĩu ũngĩrora technology rĩmwe nĩ ciũkaga igathondeka tondũ ta rĩu macani rĩu arĩmi nĩ ũiguaga magĩkaya rĩngĩ tondũ Arĩmi a macani macani macio ngwĩciria mesa in fact Rĩu me sawa. ona nĩ mara bonus ciao I think they had improved very ti much. njũru ti njũru thaa Nĩ ici irathiĩ na nĩkĩo Na ta ũrona rĩu rĩ, what matiragoma is the difference wa kĩganda kĩa macani na gĩa kahũa? Ona niĩ nĩguo Why we ndĩrauga. suffering hakinya nĩ mwena wa kahũa? Kahũa tũtingĩnyua gaitũ. Tondũ rĩu rĩ, kahũa kaimagwo mahuti-inĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo macani maimagwo mahuti-inĩ. Rĩu ngwĩciria ũthĩi ũcio wĩna Ngwĩciria ona policies ona iria cirĩ kuo thĩinĩ wa thirikari na nĩ wauga nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa policies. Policies, yes. Ta rĩu nĩ harĩ policies cikoragwo kuo cia kahũa such that kahũa nĩ gaku no warĩma na kahũa kau we ndũngĩrugĩra. Ndũĩ no ũmithie Oh, you kahũa can't kau brew? ndũngĩ brew You can't. kahũa ge gaku. It's my own kahũa. No ndũngĩ So brewĩra. it's a policy. Harĩ policy ya thirikari na ndĩrĩ yacenjio na nĩ ya tene mũno. Atĩ wĩna kahũa no ũnyitwo ũhandĩte kahũa gaku. Ũkĩ-brew, Ũhandĩte ĩĩ. kahũa gaku ndũngĩmunya. Ona he ndĩ twanyitagwo nĩ kũmunya. Ndũngĩmunya kahũa macio matirĩ macenjio. Ũcio nĩ policy iria ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ igĩcenjagio Oh, nĩgetha tũthiĩ tũthiĩ cigĩcenjagio. tũkĩingagĩrĩra ũrĩmi-inĩ na So ũrĩmi huku mwega. Riggy G alitumwa hakuna kazi. Kũrĩ na wĩra, kwĩna wĩra. Na okorwo nĩ production technology no ĩragĩthiĩ ĩingĩrĩire tondũ nĩ tũrathiĩ technology ciũkĩte ikanyihia wĩra ũrĩa mũrĩmi ararĩma. Ta rĩu okorwo nĩ ta kũrĩa mũcere-inĩ rĩ, arĩmi matũraga maingĩraga maĩ-inĩ kũrĩmĩra, kũgetha O, rĩu kwĩna na macini. moko. Rĩu kwĩna macini iramateithia, kwĩna ndawa iramateithia, ũkarĩmĩra na ndũracoka kuo rĩngĩ, ũgoka o kũgetha. Woka kũgetha rĩ, matigoka gũtema na kahengi karĩa karengaga. Rĩu nĩ kwĩna kanyamũ karagetha, macini iroka ikagetha, igakũpakĩra, igakwehereria gĩko, igagũcagũrĩra mũcere. Rĩu Oh. no ũthiĩ Maũndũ wa nĩ na mbere. mongere nĩ mekĩte atĩ mũno makĩria. Kaingĩ rĩ, ngwĩciria na nĩkĩo njugire rĩrĩa twagweta ũrĩmi kaingĩ rĩ, nĩ tũrimitagwo kana tũgeciria nĩ wa irio na of course usually kĩweta kahũa macani, no nĩ kwĩna arĩmi mareka maũndũ very interesting. Ta rĩu kwĩna ũrĩmi wa njũkĩ, ndino ndino maũndũ nĩ maingĩ, thungura, na ũcio naguo rĩ, I don't know kana nĩ tũkinyĩte ta bũrũri kuona ũrĩa ũngĩteithia economy ĩno ya Kenya, kana ithuĩ bado tũrĩ o stuck harĩa ĩ harĩa twaumĩrĩire maũrĩmi marĩa tũĩ. Actually ũngĩrora thaa ici maũndũ macio maraumĩrĩra nĩmo marakorwo mena mbia. Tondũ ta rĩu ũkĩ wĩna goro. Mũno. Ndũngĩ afford kũgũra. Na rĩu kwanja nginya kuona ũrĩa original, afu rĩu andũ mandũkore. Andũ mathũkirie No ũkĩ mamenyete. quality. Ũguo andũ menyaga kĩrĩa ũranyua. Ũngĩthiĩ ũrore nginya nĩ ndĩronete mũndũ nake ararĩma makuno. Na akauga mena mbia. Na ararĩma kanyũmba kanini. Rĩu ũkona maũndũ maya maraumĩrĩra technology ici njerũ iroka. Nginya indo ta grapes ndĩkĩonaga na icio nĩ indo ũgĩcirora wega nĩ igũkũhe mbeca. No rĩu ithuĩ twatigĩirwo kũrĩa mbembe, mboco, tũkariganĩrwo kwĩna maũndũ mangĩ Kwĩna mageni maũndũ maroka. maingĩ. Na mau maroka. Ta rĩu dragon fruit ĩrokire. Kira Andũ arĩa ndũrahutĩka. mabandire, andũ arĩa mabandire rĩu mena Nĩ mbia. maragetha. Nĩkĩo ũiguaga hĩndĩ ĩrĩa waigua kaũndũ nĩ goka kageni, nĩ wega ũkaingĩra ũkarora. Na ũgathuthuria. Na ũgathuthuria. Ũkahota gũkorwo na mbia. Ũkamenya ũndũ ũcio ũkiuga nĩ gũthira, wave ĩyo ĩgĩthira, we ũkoragwo wauma hau wĩ mũtongu. Na rĩu nĩkĩo tũrenda arĩmi maikare magĩũkaga maka learn new technologies. Ona rĩu arĩa magoka kũrĩa Agitech nĩ makona twĩna technologies nyingĩ Na kwĩna mũno. Kwĩna arĩmi aingĩ nĩ matukanĩte. Nĩ matukanĩte, na at least ta rĩu ũngĩrora Kĩrĩnyaga, arĩmi tũkoragwo tũtukanĩte, kwĩna horticulture, kahũa, majani. Nĩ mũrĩmaga mahũa? Mahũa, mahũa Kĩrĩnyaga? No mo tũtarĩmaga. Okay, Mwea. inyuĩ mũtirĩ Kĩrĩnyaga no okay, mahũa mahũa, tũtarĩmaga. No Kũu ũngĩrora nĩ mwena indo wa ici cingĩ, Naivasha. mahiũ. Ona neighboring county ta Embu nĩ marĩmaga. Mahũa? Kũndũ kũrĩmagwo mahũa. So Mbere kũrĩ andũ marĩmaga, na acio othe marĩ o hakuhĩ na Mwea, ũguo onao nĩ tũmaweroka ithomo-inĩ ta Na icio. Mahũa kaingĩ gũkũ thoko ya kũrĩ thoko gũkũ, but I think thoko ya mahũa kaingĩ nĩ ĩrĩa ya nja. Nĩ ĩyo ya nja, no ona ithuĩ ndũĩ no tũhũthagĩra. Mahũa. Ĩni. Wewe, the last time ulie kamahũa kwako ni lini? Ũngĩrora rĩ, Grace, okay, maybe magongona. Magongona-inĩ, Ĩ, mohiki, kwĩna mũndũ ugaga ndĩrenda mahũa live. Ĩ, o ĩ. Ĩni, Ĩ, ona ithuĩ mathiko, tũhũthagĩra. In fact, mohiki. Tũrabatara ku embrace tu embrace indo iria ithuĩ tũrarĩma. I know. Nĩ tũtige kwenda mũthũngũ abũthĩre mũno. Mũthũngũ bathi akoragwo agunĩkĩte mũno, na nĩkĩo nyonaga rĩmwe ta tũnyariraga nĩgetha tũtikaneteithie. Ngwĩciria mũthũngũ ti gũkorwo ekĩre nĩ kũ embrace maũndũ, tondũ mũthũngũ expressaga emotions ciake na mahũa. For example, ta rĩu tũngĩkorwo nĩ niĩ twĩ nawe, ũrakare, ndĩrenda kũ apologize, Nĩ tũmahũa. Ngũkũrehera tũmahũa. Kwĩragwo we sorry. Rĩu okorwo nĩ gũkũ gwitũ rĩ, Ũhoro ũcio ithuĩ tũtiraninire kwaga nyũmba, ũhoro ũcio ithuĩ tũtiraririe mũthenya wa ira. Ũhoro ũgathira. Ũhoro ũcio ũgathira. Okay, koguo nĩ kĩũndũ tũrabatara gũkorwo tũgĩkĩrora nĩgetha at least no nĩ kũrĩ ta rĩu tũrore rĩrĩ ũrĩa chain ĩngĩthiĩ ĩ break rĩ, what normally happens, tondũ nĩ kũrĩ nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩ smooth nĩgetha ĩkinye nginya harĩa, no nĩ kũrĩ kũu gatagatĩ gũkoragwo na mathĩna, na rĩu arĩmi maradirete na mathĩna mau. Arĩmi, ta rĩu arĩmi aingĩ nĩ ma embrace ũhoro wa gwĩtĩkĩra atĩ nyanya yagwa nĩ yagwa, na ũkoraga ta rĩu mũrĩmi amenya nyanya nĩ ngũu na ena ngari yake, ara prefer akerehera Gĩthũrai, agoka agacemania na akendia. Agacemania rĩu na consumer gũkũ direct, tondũ rĩu ararora akona haha ndaingĩria broker aba niĩ nĩ ndathira, tondũ rĩngĩ wahota gũkora ĩkiuma 800 kũu mũgũnda, gũkũ no ũkore ĩkiuma 15 ũguo. Oh, Broker nĩ broker nĩ aramũbroka o gũkũ Aramũbrokera gatagatĩ bau koguo kaba gatagatĩ. ekĩre maguta. Akona kaba rĩu tondũ ndĩna pickup kana ndĩna rori, nyanya ngũcitwara o Gĩthũrai, oka Gĩthũrai agakora kabei kegega, ũkona rĩu mũrĩmi ũcio at least nake Nĩ ahonokia. Nĩ ahonokia tũbeca tũrĩa tũngĩorĩra rĩu, no kona hau rĩu ĩ chain ĩyo hau broker nĩ amborĩra. Brokers nĩ oh nake, oh, broker nake no ararĩa Onake rĩu ciake. Arĩ o vario-inĩ chain ĩrĩa, onake rĩu arĩ o thĩinĩ. Broker gwĩciria tũtingĩmũtiga handũ tondũ Ndangĩtigĩka. Ndũngĩmũtiga handũ Ndangĩtigĩka. tondũ rĩu ũngĩkorwo wĩ mũgeni, tuge for example no woka Gĩthũrai rĩ, ndũrĩ warehe kĩndũ gĩaku Before, Gĩthũrai mbere, rĩu woka mũthenya wa mbere rĩ, ndũĩ ũkwenderia ũ. Ndũĩ ũkwanjia ha. Ũkwanjia ha. Rĩu ũkoraga broker nĩo nĩwe ũgũgũteithia, nĩ agũkũnyita guoko, arĩ o part ya value chain, na nĩkĩo wonaga nginya process-inĩ ya maũndũ mothe nĩ tũgeragia kweheria broker, no ndũngĩhota kũmeheria tondũ no marĩteithia mũndũ handũ, no rĩu rĩ, nĩ ũkũhota kũnyihanyihia tondũ kwĩ broker ya thoko, kwĩ broker ya mũgũnda. Ah. Rĩu mũrĩmi arĩa ao nĩ broker nyingĩ. Erĩ. Rĩu no ahote kweheria imwe atigie imwe. Haya, gĩtombe tũikĩrie, tũcoke tũkaria ũhoro ma maũndũ ma policy na ona maũndũ marĩa kaingĩ mũrĩmi atarĩ na control namo, ta marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa marakĩ affect mathogora ma maciaro thĩinĩ wa ũrĩmi. Twambe tũikĩrie, no tũgĩcokeria nĩ ngũkorwo na mũhotani witũ harĩa thĩinĩ wa *317#, gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũgacoka ũgacagũra between box number 1 all the way to box number 5. Tũgũkorwo na mũhotani witũ wa gatatũ. Twambe tũikĩrie, tũcokerie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia.